magatheti. Thai shogo ne thai mwe egatikaria ndagika 27 umuthi ni muthenya wa mbere wa mweri wa 10 maya magatheti. Tukibia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, mani mamwe maria ihete wali. Ardhi, suala la stakabadhi zilizoibwa lisipuuzwe. Wezi waua mlinzi kanisani na kuiba sadaka ya 1115. Chuo cha Mount Kenya chaanza kufunza ubaharia Malindi. Mamia ya vijana wafika kusajiliwa kwa kazi mtaani. Mtafaruku wanukia kati ya bunge na seneti kuhusu dili za ununuzi umeme. Hata sisi tumechoka, wabunge wa Mlima Kenya wamwambia Gachagua. Changamoto si haba, bima ya SHIF ikianza leo. Kalonzo na Wamalwa na Kioni wazuiwa kumuona Waitito DCI. UDA na ODM wavuna vinono pesa za vyama vya kisiasa. Mwalimu mstaafu ndani kwa ulaghai Nairobi. Murara naye pia akamatwa. Rigathi msalabani. Uhorocio niguo hetwo arie gatheti ino na hagekirwo mbica ya Rigathi wa Gachagua oete moko erekereirie kirima gya Kirinyaga ne kandikwo ainua mikono. Maombi manne ya kutaka mahakama isimamishe bunge kuanzisha harakati ya kumng'oa mamlakani yakosa kufaulu jana. Ahimiza umoja wa watu wa Mlima Kenya hata iwapo atabanduliwa. Hoja ya kumtimua yatarajiwa kuwasilishwa bungeni siku ya leo. Gachagua asema yuko tayari kutimuliwa mamlakani huku juhudi zake za kukimbilia koti zikigonga mwamba. Haya, maria me gatheti na iria dena shiona dena gatheti ithatoroshi ni rwa umuthi rugano rwa page 1 maudu mothe maria me karatathini kabere ka gatheti ciothe ni mubango na jamere vageiro deputy president Gachagua Gachagua ni kuratuika maudu make ni megwikorwo me maritu kiumia giki especially kwambiria muthenya wa umuthi ni gutanyitwo ati ndereti ya kumuhagura yahota gukorwo ikiambikwo kuria bunge. Gatheti ya The Standard gatheti no noiga case against Gachagua atashira wake ne mutwe na shira wa gukorwo kiambiriria muthenya wa umuthi ndereti ino yatemanio bunge no ni ndereti ireketie kuneyo speaker wa bunge na Moses Wetangula na ha ni hari tutondu speaker Wetangula ni anonekanire ati mwena wa MPs na mavagite gukorwo makihagura Gachagua koguo ona uri ofati gukorwo gatagati-ini rivari onake ni mwena wa kuga nyita tuthije. Maundu maya ma Gachagua ni maundu marikeru na Gachagua ni anonekanie kwejerwo riu ona ndarathitangwo tu na maundu mareragwo ati ni mundu ukoretwo ategwika maundu uria kwagirire make wabici ni areragwo ati ni mukabira. Riu ni kurerwo nginya ni egwikorwo akireherwo thitango cia maundu mangi ta ma uici wa mbeca ati ni akoretwo na maundu ta maya ma uhorania wa mbeca ona gwacoka kumurikwo gukenjerwo nginya kambuni ciake na hagukoneka nginya arenda kugucururio hamwe na family yake. Giki ni kindu kiratuonia Gachagua to kuhagurwo agicoka gutuika ne kuhagurwo ni kurehukwa kana gukoneka ona ngihagurwo maundu make mahota gukorwo magithie na mbere na kurituha. Didmas Barasa ni aratwirite kahinda kangi ati marenda guikaria Gachagua ta mundu okwihuga na mundu hanaga tari mundu wi tharo-ini. Kiundu giki ni kireonania wega ni nguka nigetha gutariria ndeto icio tondu ni rataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya People Daily. Gatheti ino ina mbica ya Gachagua hana tari mundu murakaru na gatheti ino kandika Ruto's hand in DP ouster ati gutire mundu ungi haha oratindika deputy president mundu uria uramutindika ni president William Ruto. Uyu no amutindikithitie muno ona aruna aria makoretwo magiukirira na guikiria Gachagua meario aya ti andu oro uguo ni andu hakuhi muno na president William Ruto. No ndeto ino ni onanirie wega muno ati uria uratindika Gachagua ni William Ruto tondu uria woca uguritwo kana uria uthuritwo gukorwo agitemania motion ya kumukirira ni deputy majority leader. Giki ni kindu kiratuonia giki ni kindu kiratindikwo ni thirikari. Uyu ni munini wa Kimani wa Icung'wa. Ndeto ingi ni iroiga ati Kimani wa Icung'wa ona ni yake ni tarari mubango-ini wa gukorwo no arute wira uyu no aracoka gwitigira ni undu wa maundu maya gutuika ati ni moetwo no ritu utari wa kawaida
gicigo-inĩ kia Mount Kenya koguo marakiona uyu witagwo deputy majority leader witagwo Owen Baya aheo wira ucio Didmus Barasa nĩ gwatuĩkaga nĩwe ũgũkorwo akĩneo motion ĩno nĩgetha mĩtemanie kũrĩa bunge no aracoka aronwo atĩ anga ndakinyanĩire tondũ anga ti mũndũ ũkoragwo serious ona anga ndarĩ atemania motion ĩrona ĩmwe gĩkĩ nĩ kĩũndũ marenda gĩtigĩrĩrwo nĩ gĩakinyanĩra wega koguo nĩkĩo maroire mũndũ ũrĩa maramenya nĩ egũtindĩka motion ĩyo nginya ĩkinyanĩre. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Bichere haha nĩ deputy president ainamĩtie mũtwe ta mũndũ ũkũhoya na ngathĩti ĩno rĩiga Gachagua on trial cira wake nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria wata gũkorwo ũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ speaker nĩ ekũruta mwerekera nĩgetha oige nĩ nakũ egũthitangwo na thitango ikomishoni cia kũrehererwo hamwe na maũndũ marĩa ndagweta mawaganu ma kĩmbeca no egũkorwo akĩreherwo thitango cia gũtuĩka atĩ nĩ mũregenyũku na nĩ ahũthĩrĩte wabici yake ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ atagararĩte watho wa gatiba macio megiĩ Gachagua na mathĩna make nĩ mao maratarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ reke twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard o rũgano rũrũ rwĩgiĩ Gachagua rĩu ngathĩti ĩno rĩiga ihinda o rĩothe no tũigue biringi ya huhu ĩno nĩ biringi ya kuga atĩ deputy president Rigathi wa Gachagua rĩu no ambanio nake nĩ kũratuĩka atĩ mũbango ũrĩa wĩho nĩ kũmũtindĩka na ndegũtindĩkwo kahora nĩ kũratuĩka Gachagua egũtindĩkwo mburuguto nginya atigĩrĩrwo nĩ aikio nja maũndũ maya kũratuĩka marenda kũhanyũkio ihenya nĩgetha Gachagua arĩkĩrio oro na ihenya gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria ndereti ya kwagũra deputy president hagĩrwo mbunge mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ona mageria marĩa mararĩho kũrĩa igoti-inĩ maya mothe nĩ magũthĩte ihiga ndeto nĩ iroiga atĩ MP wa kuma mwena wa Eastern arĩwe ahota gũkorwo akĩhũthĩra gũkorwo akĩambĩka motion ĩno na nĩ kũratuĩka atĩ Gachagua etheirwo mahĩtia 10 oho Gachagua rĩu nĩ kũroneka atĩ no gũgĩkorwo hena mũbango wa kũmwagagia ona thutha wa kũhagũrwo gũgĩtuĩka atĩ nĩ aretherwo mahĩtia nginya ma ngũkũmi ona nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arerwo nĩ oinĩte watho wa Anti-Corruption and Economic Crimes Act nĩ oinĩte watho wa Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca kĩrĩa kĩratuonia wega atĩ Gachagua nĩ egũtengerio na nĩ egũtengerio ta nyagahĩire nĩ atĩ nĩ arerwo nĩ agĩte ũtonga wa ciringi birioni 5.2 atĩ kaingĩ nĩ ka mĩaka ĩrĩ kuma aingĩre wabici-inĩ na akerwo atĩ nginya mbeca ici nĩ kũiyaiyĩte kana indo iria agũrĩte nĩ agũrĩte na mbeca cia ũici mũbango haha nĩ atĩ deputy president ahagũrwo nĩ egũgĩkorwo agĩikario ta mũndũ wĩhũgĩte na mũndũ mwagagie hihi nĩgetha agĩe ihinda rĩa gũgĩkorwo akĩhũra siasa andũ aingĩ nĩ marehoka atĩ Gachagua angĩgĩkorwo nĩ egũkĩhagũrwo nĩ ekwambĩka maũndũ ma siasa hiyo na hihi ona akorwo akĩagagia thirikari arĩ nja na nĩgetha maũndũ maya matigakinyanĩre nĩkĩo arerwo ahota gũkorwo kana nĩkĩo kũroneka ahota gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango ta ici cia maũndũ megiĩ ngukumio motion ĩno nĩ ĩroiga atĩ Gachagua aheagwo mũcara wa ciringi mirioni 12 oro mwaka ũguo indo ici arerwo atĩ abatiĩ kana enacio ndabatiĩ gũkorwo enacio agĩcoka kwĩrwo atĩ ndabatiĩ gũkorwo ena indo cikĩrĩtie birioni icio iratuĩka nĩ 5 na Gachagua hihi gũkoneka towe ocemetwo ũyũ nĩ mũbango mũrikĩru makĩria na arerwo atĩ indo ciake ahithanĩtie na rĩtwa rĩa mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi na atĩ no akoretwo akĩhũthĩra ariũ ake erĩ Kevin na Keith na andũ angĩ a famĩlĩ yake ndeto nĩ iroiga atĩ athugundi a ũhoro ũyũ nĩ moigĩte atĩ Gachagua akoretwo akĩhũthĩra ariũ ake erĩ kũhorania na kũhuithania mbeca iria kũracoka gũtuĩka nĩ mbeca cia ũici motion ĩno no ĩgwĩtĩte kambuni 22 kambuni ici 22 kũratuĩka nĩ cia iria irakuruhanio na deputy president na kũrerwo atĩ imwe ciandĩkithĩtio rĩtwa rĩa mũtumia wake na iria ingĩ igakorwo ciana ciake nĩcio directors na oho athugundi a ndeto ici nĩ maroiga atĩ kambuni ici nĩ ciandĩkithĩtio tene mwaka wa 2001 nginyagia mwaka wa 2003 no nĩ maroiga he kambuni nya ciandĩkithĩtio mwaka ũyũ na mwaka mũhĩtũku imwe cia kambuni ici iragwetwo nĩ hamwe na kambuni iretwo Spirit Way Limited hena kambuni iretwo 40s V's Group hena Grand Bypass Apartments Calvary Creed International hena kambuni ĩngĩ nayo iretwo Crystal Kenya Limited hena Vipingo Beach Resort Rigathi Gachagua Foundation Dorcas Rigathi Foundation hena kambuni iretwo Royal Crimson Ventures hena kambuni ĩngĩ iretwo Wamunyoro Investments Limited motion ĩno nĩ ĩroiga atĩ kũrĩ November mwaka mũthiru kambuni iretwo Crystal Kenya Limited atĩ nĩ yagũrire mũkawa wa Outspan Hotel ũyũ nĩ mũkawa wĩ kũrĩa mwena wa Nyeri na atĩ mũkawa ũyũ wagũrĩtwo kuma kũrĩ mĩkawa ĩngĩ kana group ya mĩkawa ĩtagwo Aberdare Safari Hotels na atĩ mũkawa ũyũ wagũrĩtwo ciringi mirioni 535 directors gũkaheanwo wa club ĩno ya Crystal Kenya Limited nĩ kũratuĩka nĩ ariũ a Gachagua ya ngũgwetete metagwo Kevin na Keith oho motion ĩno nĩ ĩroiga atĩ kũrĩ November mwaka mũthiru o rĩngĩ Keith na Kevin ariũ a Gachagua atĩ nĩ magũrire mũkawa wĩtagwo Three Tops Hotel ona guo ũyũ nĩ mũkawa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Nyeri motion ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ Gachagua oho nĩ agũrire mũkawa wĩtagwo Olive Gardens Hotel na Queen's Gate
Queen's Gate Service Apartments gũkũ Nairobi na mũkawa kũrĩa mwena wa Kilifi wĩtagwo Vipigo Beach Resort na atĩ he mĩgũnda agũrĩte kana mũgũnda agũrĩte kũrĩa mwena wa Mathira gũkũ atĩ nĩ kũndũ akĩte kĩũmbĩro kĩa helicopter. Oho Deputy President akorotwo akĩrwo nĩ agũrĩte eka 40 cia mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Calculate kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, agacoka atĩ akagũra eka 40 kũrĩa mwena wa Meru na atĩ he mũgũnda ũngĩ aroneka nĩ agũrĩte kũrĩa mwena wa Nyandarua gũkũ atĩ nĩkuo akoretwo akĩruta wĩra wa ũrĩithia wa ng'ombe cia iria. Oho indo icio ciothe gwacoka gwĩkũyũ kana ikorotwo ikerwo nĩ indo agũrĩte na mbeca ironekanga nĩ cia Google. Ndaratigithĩrio hau. Gachagua no arerwo atĩ we nĩ aheithĩtie tenda ya ciringi birioni 3.7 atĩ no nĩ tenda ya ũcabithia ya ũgũri wa mosquito net atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire gwĩkĩra andũ arĩa makoretwo mena mathĩna ma malaria atĩ hatĩka-inĩ. Na ningĩ nĩ arerwo atĩ nĩ akoretwo akĩhũthĩra wabici yake ũru nĩ kuga atĩ nyũmba yake ya gĩthirikari ya kũrĩa Karen nĩ kũrĩ nyũmba ya gĩthirikari akoragwo nayo kũrĩa Karen na no akoragwo na nyũmba kũrĩa mwena wa Mombatha atĩ nĩ ahũthĩrĩre wabici yake ũru nĩ kuga nyũmba icio cierĩ ya Karen na Mombatha atĩ ithondekwo na ũndũ ũyũ nĩ wacokire kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno na gaka atĩ nĩ kaũndũ karonania Gachagua nĩ mũndũ ũteciragia andũ a kawaida eciragia o mwena wake. Ririkana nĩ twatwire twĩrĩtwo ũrĩa nyũmba ya Karen hĩndĩ ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ Deputy President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ Deputy President twatwire twĩrĩtwo atĩ nyũmba ĩyo nĩ yarekereirio atĩ na nyũmba ĩyo nĩ yabatiĩ gũthondekwo no rĩu Gachagua nĩ aratuĩka nĩ mũhĩtia nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ yacokire kũhũthĩrwo na mbeca nyingĩ mũno. Oho nĩ kũratuĩka atĩ Gachagua nĩ akoretwo hithanĩtie kambuni na kambuni ici akoretwo hithanĩtie nĩ ikoragwo ikĩruta wĩra na wabici yake. Tume maũndũ-inĩ macio marerwo maungumania na maũndũ macio ma ũhorania wa mbeca maũndũ macio ma ũici ngwĩre maũndũ mangĩ marĩa Gachagua arathitangĩrwo. He mahĩtia mangĩ arethererwo na maya nĩ mahĩtia megiĩ wagi wa mĩtugo na maũndũ ma kwagarara gatiba. Ũndũ ũmwe nĩ kũrerwo atĩ Gachagua nĩ agire mĩtugo mĩkinyanĩru ta mũndũ ũbatiĩ gũkorwo wabici-inĩ ya Deputy President nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa arutĩte ndũmĩrĩri ya kuga atĩ rũhonge rwa NIS nĩ rũgondereire wĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twena mũgomo wa Gen Z. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa arutĩte kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ oigĩte atĩ Director General wa rũhonge rwa NIS nĩ abatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra wega atĩ rũhonge rũu nĩ rũbatiĩ gũkorwo rũkĩhe President ũtaaro mũrikĩru. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ arerwo atĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega na motion ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Gachagua gũkĩrĩra Director General wa NIS atĩ gaka nĩ kaũndũ ka wagi mũru wa mĩtugo tondũ ũyũ atĩ nĩ ũndũ ũngĩũka kunjuga na kwagagia ũgitĩri wa kĩbũrũri. Oho Gachagua nĩ arerwo atĩ nĩ akoretwo akĩaga gwathĩkĩra President na kũhũthia President atĩ na nĩ akoretwo agĩcambia President. Ũndũ majabanio wacoka gũtuĩka atĩ nĩ akoretwo akĩaria mĩario ihana tarĩ ya gũkĩra kana gũcambia President. Maya nĩ maũndũ maratuonia atĩ Gachagua nĩ mũndũ mwĩhĩtĩre nĩ mũndũ ũbangĩirwo na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrikĩru tondũ dalili ciothe nĩ ironania atĩ ona thutha wa kũhagũrwo ahota gũkorwo agĩteng'erio na marĩtwa ma bamĩrĩ yake mambĩrĩria kũgwetwo nĩ kuonania ndabangĩte gũkorwo agĩteng'erio arĩ o wiki. Hihi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka kũgucũrĩria nginya andũ a bamĩrĩ yake. Ririkana mbere tũreragwo atĩ Gachagua mahĩtia make nĩ kwaria ta mũndũ hĩndĩ ciothe oraria maũndũ megiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ona nĩ tweragwo atĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩka maũndũ marĩa arakoretwo agĩka Deputy President kũratuĩkaga atĩ ona aria Gĩkũyũ ndabatiĩ gũkorwo akĩaria Gĩkũyũ Deputy President tondũ tĩ Deputy President wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ndeto ĩgĩthũka mũno nĩ kuga atĩ Mount Kenya ndĩkagayanio andũ arĩa matendaga kũigua ndeto ĩyo makĩambia kũmũkĩra nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu. Ningĩ nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ kuga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya macirage na maragie kiugo gĩkĩmwe. No kuma hau rĩu twambĩrĩirie kũreherwo mahĩtia mangĩ na tũkerwo ena thitango cia ũici na maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca. Tukiuma gwĩ Gachagua tũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ nake wĩ mathĩna-inĩ na nĩ ngũka ngwĩre mũndũ ũyũ nake wĩ mathĩna-inĩ no. Tamasha la Africa Bound Reggae Fest 2024 wamepanga tusherekee mashujaa wetu na ushujaa. Tarehe 19 kutakuwa na Reggae Fireworks katika jumba la KICC. Njoo ukutane na Glenn Washington na State of Emergency Band, tupige sherehe mpaka che tukizikwenda kirasta. Kiingilio ni shilingi 1,000 kwa advance ticket, VIP ni shilingi 5,000 na VVIP ni shilingi 8,000. Jishikie tiketi yako leo kupitia tikiti.co.ke au dial *519*55#. Tukutane KICC na sisi tutakuweko. Kameme kayo kamoige Woko ne moshie Oire thabarĩ yakumagatanga ndorete arware ngakĩgeithia thoni akwa ngĩgeithagia macambĩki wakia maitũ
jitagwo Peter Kigia wa Esther ninyendete kameme muno na ndimũrũmĩrĩri woma wa kameme ninyendete tabarĩra ya arahuka kwanja rĩrĩ katonya rathoma magathĩti nihotaga gũtarĩria wega mũno kameme kayo ka mũingĩ mũruna waku wa hakuhĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ndakũrehe mũndũ ũngĩ wĩna thĩna, na ũyũ nĩ gavana wa tene wa Kiambu County etagwo Ferdinand Waititu. Ũyũ nake thĩna inde na nĩarĩkĩtie kũnyitwo nĩ borithi. Waititu kũratuĩka nĩaranyitirwo na aracoka gũtwarwo kũrĩa kwa DCI headquarters kũrĩa aratindirio akĩhũngwo mahũri. Nĩ kũratuĩka anyitĩtwo nĩ ũndũ wa mĩario arĩtie mũthenya wa Sunday. Arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na igongona rĩa rwĩmbo kũrĩa mwena wa Ruiru Stadium. Waititu ngathĩti-inĩ ũrauga araire therũ kũrĩa Pangani Police Station, na nĩ kũratuĩka atĩ nĩegũkinywo igoti-inĩ rũcinĩ rũrũ rwakĩa, na atĩ ona nĩegũthitangwo na mahĩtia, ndegũthitangwo na mahĩtia ma mĩario, kũratuĩka atĩ egũthitangwo na mahĩtia marĩa marerwo nĩ ma cyber crime kana ũhũthĩri mũru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria ya kĩrĩ. Waititu igongona-inĩ rĩa rwĩmbo nĩoigĩte kana nĩarĩtie ũhoro ũrĩa wa kana kĩũndũ kĩrĩa marutĩire wĩra mũndũ ũtarĩ ngatho. Mũndũ ũyũ ũrerwo ũtarĩ ngatho nĩ kũroneka nĩ mĩario arorereirie President William Ruto, na kũiga William Ruto nĩ mũndũ ũriganĩirwo nĩ mawega marĩa mothe mamwĩkire, ona gũtuĩka nĩ magereire moritũ manene hĩndĩ ĩrĩa mamũnyitaga mbaru. Waititu nĩaroigĩte atĩ rĩu nĩahete Gen Zs gĩtĩo nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa mekĩte, akiuga atĩ maũndũ maya ma mĩrũrũngano ya Gen Z nĩmo matũmĩte andũ mage kũhinyĩrĩrio nĩ magoti marĩa matarĩirio thĩinĩ wa finance bill, na koiga arĩa maroiga Gen Z nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo andũ ũcio nĩ andũ mataremenya na andũ mararia maheni. Waititu nĩ kũratuĩka atĩ aranyitirwo kũrĩa Northern Bypass nĩ arũme mararĩ na Subaru, arũme marehumbĩkanĩtie ũthiũ, na atongoria a mũng'ethanĩro makoiga atĩ gũkũ na ti kũnyitwo gwa kawaida, gĩkĩ nĩ kĩũndũ ta kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate. Twoima kwĩ Waititu tũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ onake wĩ mathĩna, ũyũ etagwo Moraro Kebaso. Onake nĩ kũratuĩka nĩ arahithũkĩirwo na aranyitwo nĩ andũ ona arĩa kũratuĩka nĩ marehumbĩkanĩtie ũthiũ. Aya nĩ kumbũkĩte atĩ rĩu nĩ borithi. Kebaso nake ararutĩtwo wabici yake kũrĩa Kahawa West, na aracoka gũtunywo thimũ, aracoka gũtunywo kambiuta, na arakuo araikio ngari-inĩ. Mũratawe ũtagwetetwo rĩtwa nĩ aroiga atĩ mũndũ ũmwe tu nowe ũroigĩte nĩ mũborithi, no acio angĩ ona matiramenyekaga wega nĩ ate ũndũ nĩ andũ marehumbĩkanĩtie ũthiũ. Onake Kebaso araikirio ngari mũthemba-inĩ wa Subaru, namba ciao nĩ iraheanwo, na aracoka arathio nake. Wakiri wake nĩ aroiga atĩ ona nĩ agirĩtio kũmuona, no wakiri akoiga nĩ mamenyete ahingĩrĩtwo kũrĩa Nairobi area. Ũyũ Moraro Kebaso nderitwo anyitĩirwo mahĩtia marĩkũ, no nĩ akoretwo akĩonania ũrĩa Kenya matete mbeca nyingĩ na projects cia gĩthirikari. Imwe nĩ projects ihũthĩrĩte mbeca igĩcoka gũtiganĩrio, imwe nĩ projects yatiganĩirio o thutha wa kũrugũrio, ingĩ nĩ project ihana kĩgĩgĩ. Nĩ akoretwo agĩka maũndũ maya ma gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte kuonania ũrĩa Kenya mahenekete hĩndĩ ĩno, marerwo atĩ projects cia gĩthirikari nĩ ikinyanĩire. Gĩcoka maũndũ-inĩ ma gĩũteti, ngathĩti ĩno nĩrĩ na riboti ĩroiga ũrĩa President William Ruto wika ũguo single handedly wika ũguo. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kũroneka ũrĩa President wika ahotete gwatũrania na ũrĩa ahotete kũharagania maũndũ ma gĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President William Ruto aingĩrĩra Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa macokire kũrũgama me hamwe na Uhuru Kenyatta mwaka wa 2013. Hĩndĩ ĩyo aya erĩ, William Ruto na Uhuru Kenyatta, nĩ mang'ethirwo nĩ thitango njũru mũno igoti-inĩ rĩa ICC. Ici nĩ thitango iria ciumĩte maũndũ-inĩ marĩa marĩ ma haro cia thutha wa ithurano mwaka wa 2007 2008. Koguo aya erĩ marĩ ekwĩrwo a maũndũ maya marũrũ igoti-inĩ rĩa ICC. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmĩte marũgame. Kuma aingĩria mũtwe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, President William Ruto agĩcoka gũtuĩka mũgeni ũtatĩraga Mount Kenya. Aingĩrĩte Mount Kenya kahora na agĩcoka gũtuĩka mũgeni watũraga thiũrũrũkaga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ aingĩrĩte Mount Kenya na wara mũingĩ, na hĩndĩ ciothe ekaga Mount Kenya oigĩte atĩ nĩ mũndũ wa moko wa President Uhuru Kenyatta. Thabarĩ ici igĩthiĩ ũguo kahora kahora igĩcoka kwĩhĩrĩria. President Ruto hĩndĩ yakĩrĩ deputy president agĩthiĩ kona yothe ya gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ gũtirĩ handũ orona hamwe kũngĩrwo atĩ William Ruto ndarĩ akinyithia magũrũ make. Oimaga harambĩ ya kanitha, agacoka harambĩ ya gwaka thukuru, agacoka mathiko, agathiĩ kĩrugũrio gĩa thoko, maũndũ maya mothe, agathiĩ kĩrugũrio gĩa barabara. Maũndũ maya mothe nĩ matũmire athiĩ thabarĩ nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ona akĩruta gĩkũyũ hanini nĩgetha aingĩrane wega na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. William Ruto arũgama agĩthagia andũ mwathani agocwo, akoiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nacio hĩndĩ ĩyo ikahũrwo ta marurumĩ. Mwaka wa 2017 William Ruto nĩ aheirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra nominations cia mbere cia kĩama kĩa Jubilee, na ngathĩti ĩno ĩroiga haha nĩho President William Ruto acokire kwĩyenjera na akĩyakĩra wega gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ gũtuĩkaga atĩ William Ruto nĩ ahũthĩrĩte
kanya gaka ka nominations ya kĩama kĩa Jubilee gũikia andũ arĩa eciragia othe atĩ no momie ciongo acio othe akĩmaikia nja na agĩcoka gwĩkĩra andũ arĩa monekaga marĩ ake. Ngathĩti ĩno roiga andũ ta William Kavago, Peter Kenneth, Jamlick Kamau ũrĩa wa kũrĩa Kĩgumo, o ũndũ ũmwe na andũ ta John Mũtutho, acio othe nĩ macokire gũikio nja gũgĩkĩrwo andũ arĩa ũkiũĩ nĩo macokire kũhatĩrwo, na nĩ gwacokire kũgwetwo nginya gũkĩgwetwo nĩ David Mũrathe ũrĩa warĩ nĩ vice chairman kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ma nĩ maũndũ magwetetwo thutha-inĩ atĩ mũbango wa William Ruto warĩ mũndũ wothe ũngĩinia gũtũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũbango warĩ mũndũ ũyũ ũngĩoneka no arehe kĩongo kĩũmũ kana mũndũ ũngĩaria mwario wĩiguĩke, mũndũ ũcio agĩikio nja. Kĩu kĩarĩ kĩũndũ kĩa mbere. William Ruto ngathĩti ĩno roiga hau nĩho acokire gwĩkĩra andũ ake na akĩmahagĩra wega magĩkĩingĩra itĩ-inĩ wega kahora. Rĩu ataaramu marora nĩ maroiga atĩ Ruto aikĩtie maitho mbere na akona kũraya, nekĩrĩte andũ arĩa amenyaga atĩ gũtirĩ kĩũria mangĩmũria, andũ a kũmwĩra hĩndĩ ciothe nĩguo mũnene. No kĩo nginya hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kũgĩa na nyamũkano ciake na Uhuru Kenyatta, andũ aya othe ũrĩa mekire nĩ gũtiganĩria matiganĩirie Uhuru Kenyatta magĩthiĩ kwĩ Ruto, nĩ moĩ Ruto nĩwe wamekĩrĩte itĩ-inĩ, nĩ moĩ Ruto nĩwe makinyĩtie harĩa makinyĩte, nake Ruto nĩoĩ andũ aya ake arĩa mekĩrĩte itĩ-inĩ. Aya nĩ andũ matangĩmũria kĩũria, aya nĩ andũ matangĩmũkararia. Aingĩ kũratuĩka ona nĩ andũ matakĩrĩ na indo mũno, matiakĩrĩ na ũtonga, koguo aya nĩ andũ merĩirwo ngumo na makĩrĩrwo ũtonga, gũtirĩ ũndũ matangĩagĩkire na gũtirĩ kaũndũ oro na kamwe mangĩacokire gũtuĩka atĩ nĩ megũkararia matigagĩcoke gũtuĩka nĩ megũgĩikio nja. David Mũrathe nĩoigĩte atĩ hĩndĩ ya nominations cia Jubilee atĩ William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president atĩ nĩwe warehire ithagathago cia mbere nĩgetha ithurano cia mbere ciage njĩra, nĩgetha icokere gũtuĩka nĩ igũcokerwo, atĩ hĩndĩ ĩyo ithurano ici cia Jubilee ciacokagĩrwo, William Ruto hau nĩho acokire kũhanda njaguti ciake, akĩhanda andũ ake arĩa marĩkaga ũrĩa hĩndĩ ciothe arĩendaga gwĩkwo. Andũ aya Ruto ahatĩrire itĩ-inĩ nĩo macokire gũthiĩ nake gũthondeka mũngano ũrĩa kana mwahũ wa Jubilee ũrĩa wetagwo wa Tanga Tanga. Andũ aya nĩo macokire gũkĩrĩra Uhuru Kenyatta mũno, nĩo macokire gũcambia Uhuru makĩmũhaka ndoro, ndoro ĩmwe nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩtũire ndĩrĩ yathera, na Uhuru agĩcoka gũtuo kĩndũ kĩmeneku gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Andũ a Mount Kenya nao mahũraga o rũhĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arũgamagwo agatarũrangwo na akarumwo, tondũ strategy yarĩ njore wega. Uhuru gwacoretwo ndakahũrwo nĩ andũ a kuma na nja, gwacoretwo o ũrĩa Uhuru egũgĩkorwo akĩhũrwo na okererwo nĩ andũ ao, nĩgetha gũcoke gũtuĩka aya nĩ andũ amwe arĩa marahũrana, aya nĩ andũ mataraingĩrĩrwo nĩ andũ a kuma na nja. Uhuru nĩ acokire kũmenya karata gaka karĩa athakĩirwo nĩ William Ruto, no Uhuru nĩ tacokire kũgutuka mũcerere mũno. Ũndũ ũmwe Uhuru ekire nĩ kũgeria kũrũgamia Raila Odinga, no Raila na Uhuru tondũ William Ruto nĩ ahotete kũingĩra Mount Kenya na njĩra nene, othe nĩ macokire kũregwo irebe-inĩ. Hau nĩho William Ruto ngathĩti ĩno roiga oire Mount Kenya ĩyothe na akĩmĩtunya kuma kũrĩ Uhuru Kenyatta. Aingĩra Mount Kenya agĩcoka gũtuĩka nĩwe kingpin, na thĩna warĩ atĩ ona ateti a Tanga Tanga kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya hĩndĩ ciothe nĩ marũgama makoiga atĩ kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ magwetaga makoiga nĩ William Ruto. Naguo mũingĩ hĩndĩ ĩyo wathiaga na mbere na kũhũra rũhĩ, ona mũingĩ ũgetĩkia kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ William Ruto. Ngathĩti ĩno roiga Mount Kenya yathire ũguo. Ngathĩti ĩno roiga nĩkĩo kwĩna thĩna gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩna ũrokĩra ha? Thĩna ũroka tondũ thutha wa gũthurwo William Ruto nĩ athire na mbere na thabarĩ ciake nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na gũkũ nĩ kwathiĩte magongona-inĩ maingĩ ma gũcokia ngatho. No nake Gachagua hĩndĩ ĩno rĩu DP rĩu nĩ ambĩrĩria kwĩyenjera na ambĩrĩria kuga atĩ nĩwe mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, ona ndereti ya no kingpin gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ yambĩrĩria. Ririkana ũyũ nĩ William Ruto nĩ atunyanire Mount Kenya, nĩ atunyanire kĩrĩma kuma kwĩ Uhuru Kenyatta, nĩ erĩtwo nĩwe kingpin, andũ mamũtũire mamwĩrĩte nĩwe kingpin, nĩwe koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũyũ nake nĩ Gachagua nĩ ambĩrĩria kuga atĩ nĩwe koigi, nĩwe kingpin wa Mount Kenya, atĩ Mount Kenya nĩ kũrĩ ene. Haha no nginya hangĩragĩire na mbara, ngathĩti ĩno rĩga mbara ciumĩte haha, no haha he ũndũ ũngĩ ũrekĩka gũgĩcoka rĩu nĩgetha gũtigacoke gũtuĩka kĩrĩma kĩ hamwe, nĩ gwacokire kũhandwo njatũkano. Haha nĩho gwacokire gũtuĩka atĩ kĩrĩma onako nĩ gĩgũthiĩ gĩtigũthiĩ kwĩ mũndũ ũmwe gĩgĩothe. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwambĩrĩirie kũrehwo kandi ya Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ ũkũririkana MPs makĩhanyũka kuga Ndĩndĩ Nyoro atĩ nĩwe mũtongoria ũrĩa mangĩhoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. O rĩngĩ MPs arĩa marahũthĩka kana mahũthagĩrwo kuga maũndũ maya no arĩa President William Ruto o harĩa kabere ahatĩrĩte itĩ-inĩ nĩgetha mekage wendi wake ona mũthenya wa ũmũthĩ. MPs aya no marathiĩ na mbere na kũhũthĩka. Ndeto cia Ndĩndĩ igĩthiĩ mũno na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mwaka wa 2020
2027 running mate wa President William Ruto ne dede ati Gachagua ndabati gukorwo eho na Gachagua ni abati gukorwo akigwo thi no maundu maya magithie na mbere niguo twacokire kugia na kiundu giki kia Gen Z maundu magicenjia tondu Raila hindi okwagia na mirurungano ya Gen Z onake ni okaingira thirikari-ini no ningi ndeto ya Mount Kenya ikiocoka gucokererwo ndiatiganitwo nayo yambire kuhorerio ni maundu ma Gen Z ndeto ena iracokerera no igioka gucokerera tutinamenya niki kurathire tondu ndu tutirerwo uhoro wa ndindi nyono gutwika ati niwe obati gukorwo mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya riu turerwo uhoro wa Kithure Kindiki ngatheti ni atariria maundu maya mothe uria President William Ruto ahotete gwaturania gicigo kia Mount Kenya uria tunyanire Mount Kenya kuma kuri Uhuru Kenyatta gioka kurikiriria na maria megatheti ino ya The Standard riu kamiti ya bunge nehitukitie itua rina nganja ria minister ya ugima wa mwiri ri ni itua ria kuheana tende ya mutambo wa ugima wa mwiri uria wetagwo wa SHA kuri kambuni ya Safaricom na kambuni ingi igiri ona gutari na marua ma Attorney General magukindira ndeto ino marua ma Attorney General matiriho giki ni kiundu kirari na nganja nyingi muno no ni kuroneka abunge MPs ni maiga ndeto ino rudi na nganja kamiti ya bunge ni roiga diri ino ni njaga fiu ndiri na gathina orona kanini thutha wa ndeto ona ciumbukite ati andu amwe mari diri ino ya mabiri ni mabesha ni andu makwanire na thirikari ni kumbukite ati mutumia wa David Day urio nake ni mutari David Day ni mutari wa president ni umwe wa aria me kambuni ni irira heo maundu maya megi mutambo uyu wa ugima wa mwiri uyu ni mutambo urio ratwika ni ukuhuthira makiria ma ciringi bilioni igana rimwe ona kumbukite uguo MPs makoiga apana maundu maya mothe ni mega ririkana MPs no mekirire ndeto ino nganja no maroiga ati ndeto ni kamiri maundu mothe me sawa sawa wiro thie na mbere hinde-ini riu Controller wa budget wetagwo Margaret Nyakango nake ni ahithuranĩtie uria abithaa thirikari kuma Treasury ati mathiĩte thabari hithania muno ni thabari yari yathiri mathiĩte nginya kuria Ahmedabad kuria bũrũri-inĩ wa India kuria mathiĩte gucemania na abithaa a kambuni ya Adani kwarĩrĩria ũhoro wa uria Adani megũgĩkorwo makĩheo wĩra wa ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wĩra ũrutagwo nĩ rũhonge rwa KETRACO Nyakango aroiga thabari ĩno yathiri yathĩtwo mweri-inĩ wa Januari ati Januari kuma 27 ati na yahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ ciringi milioni 1.2 na aria mathiĩte ati no abithaa eri tu Treasury mathiĩte mehithanĩtie muno Nyakango kiumia gĩtheru ni aroigĩte ati ena guoya na mũtũrĩre wake tondu ni akoretwo akĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa kũhithũrania deals ya ungumania akoiga ena guoya ni arona no agerwo ngero ona hĩndĩ ĩyo no oigĩte ati ni erĩga kũnyitwo mĩgwate na ngwĩciria aragia mbere ya kamĩtĩ ya CIOC akoiga ũrĩa erĩga kũnyitwo mĩgwate agĩtwarwo nginya kũrĩa Mombasa haha ngwĩciria aragia ũhoro wa ũrĩa anyitĩtwo mweri-inĩ wa December mwaka wa 2023 thabari ya abithaa acio erĩ ndagweta nĩ ndoiga yarĩ ya Januari 27 nginya February 1 yarĩ thabari ya thiri nene muno ndeto ici cigĩtwo irĩ thiri nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ririkana maratathi ma wendia wa kĩharo kĩa JKIA ona matirĩ mahithuranio maya nĩ maũndũ maratwĩka nĩ maratindĩkwo still maneyongerwo kambuni ĩno ya hĩndĩ ya Adani na hĩndĩ ĩyo kũratwĩka gwathiĩtwo mũcemanio wa ũrĩa megũgĩkorwo makĩneo mawĩra ma ũtambia wa thitima hĩndĩ ĩyo gwathiĩtwo nginya kũrĩa India noguo ningĩ kwarĩ na mĩario ya ũrĩa Adani megũgĩkorwo makĩneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ndeto icio ciothe ndeto irahithuranio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ngathĩti ya People Daily riu gũtirĩ hitho iho mũndũ ũrĩa wĩhĩtĩire Gachagua nĩ President William Ruto ũyũ nĩ ũndũ ũreyonania wega thutha wa Deputy Majority Leader Owen Baya kũheo wĩra wa gũtemania motion ya kũhagũra Gachagua ya kũhagũra Deputy President gatho wa Gachagua Kimani wa Icũng'wa ndangĩraheirwo wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa itũmi ciũĩkaine nĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũguo mũnyinyi wake aragĩcoka gũtuĩka nĩwe waneo wĩra ũyũ gũtirĩ nganja ikĩrĩho ũyũ nĩ wĩra ũrarutwo nĩ thirikari motion ĩno ya kũhagũra Gachagua ngathĩti ĩno rĩga nĩ motion ya page 40 na nĩ ĩranengerirwo kanani wa mbunge mũthenya wa ira mathaa ma mĩaraho no ndeto ingĩ nĩ ĩrĩga atĩ Kimani wa Icũng'wa nĩ gwĩtigĩra aretigĩrire gũtũmania motion ĩno kũrĩa mbunge nĩ kuona gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ a Mount Kenya moete na ũritũ na nĩ ũritũ moete na gũtarĩ wa kawaida mũbango haha nĩ atĩ motion ĩno nĩ kũhanyũkio mũno kũringana na ngathĩti ĩno atĩ motion ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhanyũkio ĩtwarwo Mburuguto nĩ kũratuĩka atĩ Gachagua egũkorwo okĩrĩirwo nĩgetha gwĩkinya mũthenya wa Thursday kiumia gĩũkĩte maũndũ make mothe makorwo nĩ marĩkĩte ngathĩti ya Daily Nation Speaker wa bunge nene Moses Wetangula nĩ atanyĩtwo kwĩra MPs mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ amũkĩrĩte motion ya kũhagũra Deputy President gatho wa Gachagua ndeto ĩno yũkĩte thutha wa igoti gũteanĩria mahoya matatũ ma kũgeria kũrũgamia kũhagũrwo gwa Gachagua kũrĩ andũ marahanyũkĩte makĩenda ũndũ ũyũ wambie ũrũgamio nĩ igoti na hamwe na arĩa marathiĩte igoti-inĩ kũgeria kũhonokia Gachagua hena Cleophas Marara hena mũndũ ũretwo Shadrack Wambui hena Caroline Wambui Marara mena Caroline Wambui maroigaga atĩ bunge ndĩngĩhĩtũkia watho ũrĩa ĩkaire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tondũ bunge ona watho he
watho itari yathondeka giki ni kiundu kiria giatumite Chief Justice wa tene David Maraga ere president wa hindi Uhuru Kenyatta afuje bunge ni kurikana akiuga ni undu wa bunge kwaga kuhingia maundu mamwe megie watho wa maiganania sheria mtaani na ne maraiga ati speaker wa bunge afatie gukorwo rifari utarira mwena anyitireire uguo nderetiro ndifatie gukorwo igitemanio o hindi wetangura ni kuronekaga na wega mwena uria ari na ni aroneka mwena uria ari ni waria marokirira Gachagua mahoya macio mothe ni maracokire guteo ndeto ni ringa ati deputy majority leader Owen Baya ni ogwikorwo agitemania motion ino na kuratuika seconder egukorwo MP witagwo Mwengi Mutuse ndomereri ingi nacio ni ringa ati MPs 300 ati ni mekirite kiara giundu giki giothe gia gutitimura Gachagua uguo ino ni namba iguru muno tondu ino ni motion ina fatara gukorwo ikanyitwo baru ni MPs 117 MPs aingi matiraria no ni kuratuika ati Gachagua kureherwo mahitia ma utangareru wa gatiba na no egukorwo agithererwo mahitia ma ngukumio na ndeto ingi ni raiga ati maya mothe ni maundu mathugunditwo ni MPs eri kuma gicigo-ini kia Mount Kenya ona kuri oguo MP World na witagwo Marian Keitani ni aroiga ni motion ino ni iratemanio kuria bunge muthenya wa umuthi Keitani ni aroiga ati Wetangula nengerirwo motion ino muthenya wa Thursday kiumia githiru uguo muthenya wa umuthi Wetangula ni ekuhe bunge mwerekera wa uria maundu megwikorwo magithie watho wa bunge ugite ndereti teno maundu macio ni maundu maratari nä ngathä ti rå cinä rå rå